بطلات. Rungu rwa ndagĩka 9 sekondi 37.53, Mercy Wanjiru wa Gĩtahi aratiriha ihenya rĩa mita 3000 kũrũga na maĩ arĩ wa kerĩ na kũhota ngoga ya silver thutha wa Mũethiopia Demawoz Abebe ũrĩa ũraiyũkirie ngoga ya thahabu. الذهب لإثيوبيا والفضة لكينيا والبرونز لإثيوبيا. Ngũthi cia bũrũri ihenya-inĩ rĩrĩ irĩ rũraya kũrĩa merĩgĩrĩirwo kũnyita itemi mahenya-inĩ ma Diamond League mũrurumo wa Zurich marĩa marahanĩka wikendi ĩno, ũmwe wao arĩ njorua ya thĩ ihenya-inĩ rĩrĩ Beatrice Chepkoech. Chessbot as well. Well, it's a meeting record, 9:05.55. Ngoga ĩngĩ ya silver ĩramathirwo nĩ mũteng'eri Tuwei Cornelius Kipkoech ihenya-inĩ rĩa mita 800 nĩrĩo gũthugũka kĩharo maita merĩ akĩhũthĩra ndagĩka 1 sekondi 45.41, nake Belle Abel Kipsang akĩrĩkia arĩ wa kana. أسامة نبيل، لكن البطل التونسي هو من يدخل في المركز الأول. Ũtukũ wa ũmũthĩ ngoga makĩrĩkia irĩgĩrĩro ihenya-inĩ rĩa kilomita 10 mwena wa Nyarari kũrĩa ateng'eri Monica Jepkemboi, Caroline Nyagũthiĩ Nyaga na Irene Jepchumba maranyita itemi. علي بيرتوكان أدمو. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru. دقيقة 45 ثانية 41.